ngathĩti. Thaa gone thaa imwe gatigarĩ ndagĩka 25 mũthĩ nĩ mweri 29 mweri-inĩ wa July. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo, maũndũ marĩa maandĩkĩtwo ĩkandĩkwo uteuzi wa Rais William Ruto umedhihirisha yeye si mkweli. Ruto wanasiola ila atawajibika katika serikali ya nusu mkate. Wazazi wachunge wanao wasishiriki maandamano wakifunga shule hivi karibuni. Kenya astahili kujistawisha katika mbio za masafa mafupi. Gavana Achani ahimiza amani kuvutia watalii Kwale. Wahubiri walia visa vya Shakahola vimewachomea Kilifi. Oparanya na wenzake kusalia waaminifu ODM. Wakenya watoto 200 bado hawajarejea shuleni baada ya mafuriko. Taharuki, mwanaume akimdunga kisu polisi kanisani. Aladwa ataka kumrithi Wandai katika bunge. Ruto arejea Taita Taveta na ahadi mpya. Mswada wa mgongano wa maslahi watua kwa kamati ya marithiano. Mpaka wa Mtito Andei na Makinon waamuliwa. Makabiliano, polisi wakitoa mji wa Gothia Haiti. Serikali yakataa chama cha Gen Z. Ucio niguo horo uria hetwo ari ngathĩti ĩno no gekirwo mbica ya anake aya mareita Gen Z nekandĩkwo msajili wa vyama akataa chama cha Gen Z. Hatua ya kusajili vyama vyenye jina Gen Z imeibua maswali, kwani vijana ambao wamekuwa kiandamana wamekuwa kisisitiza kuwa hawana kabila, chama cha kisiasa wala kiongozi mahususi. Asema zaidi ya majina 10 yenye jina hilo yamewasilishwa kwake, lakini akayakataa kwani yanabagua kiumri. Haya, gatheti ndena cioro cinero mothe ndena gatheti thatu gatheti ya The Standard bichere horetwa katathini kabere ya Deputy President Gathawa Gachagua. Gatheti na gacoke kandika Gachagua running out of options ati Gachagua no ginya eva ganie no ekwivangania ati akiu nikio kiuria omane ati Raila Odinga ni arekete kuingira thirikari ni na thutha wake kuingira thirikari ni maundu na ngwataniro ni igukorwo igicenjia mathabu maria makoragwo magitarwo ma siasa tugikinyeria mwaka wa 2027 maundu kwa macenjetie na haha no nginyagia Deputy President ecokanĩrĩrie acũthĩrĩrie maũndũ ũrĩa mahana evanganie werũ no kĩũria ekwĩvangania atĩa nĩ kaũndũ karĩkũ angĩgĩka nĩgetha ndagagĩcoke gũtuĩka atĩ nĩwe woimĩra na nguraro ĩrĩa nene ona kana hihi ekũrĩkĩtio ngĩrĩrĩba-inĩ na hihi maũndũ make mahane kaĩ mathiĩ ũguo mathongomana. Gaka nĩ kaũndũ karĩa karageria gũtarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation ganarwa page 1, Ruto turns to usual strategy. Gatheti nurega President William Ruto ni acokereirie mitaratara kana mibango yake ya tene. Neno ni strategy yake iria huthirite wega mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022. Eno ni strategy iria huthirite na niyo yacokire kumwikia nginya wabici-ini agĩikarĩra gĩtĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri wa Kenya. Strategy nĩ ĩrĩkũ? Strategy nĩ kũrũra icigo ciothe cia bũrũri wa Kenya gũthiĩ na mbere gũcera iria ĩtagũtangatanga kahinda kau, gũthiĩ na mbere na icera gũkũ bũrũri-inĩ na kũndũ guothe arathiĩ na nyamĩkwa ya ciĩranĩro cia indo gũthiĩ kuga gũkũ nĩ tũgwĩka maũndũ maya mothe. Maũndũ maya nĩ maroneka nĩ macokereire no gathĩti ĩno rega rita rĩrĩ president arathiĩ oro ũguo nĩ arathima wega kũrĩa kwamba gũthiĩ tondũ ti kũndũ guothe gũkĩhana kaĩ kũngĩgĩthiĩka koguo aramba gũthiĩ kũrĩa aramenya atĩ nĩ egũkorwo akĩamũkĩrwo wega. Nĩkĩo ararĩ kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi nĩ acoketie Kithure Kindiki thĩinĩ wa ndundu yake ya ministers. Nĩ aracokire gũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa ikarĩte kahinda-inĩ ga thikũ 4 arathire gĩcũa-inĩ tondũ gũkũ nĩ aramenya maũndũ mesa wa andũ ta Joho Mvurya acio othe nĩ arĩkĩtie kũmacokia thĩinĩ wa cabinet yake na gũkũ no arakĩrĩire mũndũ ta Aisha Jumwa wĩra mũnene wa gĩthirikari. Koguo ngathĩti nĩ ĩratarĩria strategy yake nĩ ĩcokete, nĩ ũkũmĩigua akĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nyanza ica ikuhĩ hihi ona kũ nĩ aramenya athiĩ kũu no gũgagĩkorwo kwĩna ndũhiũ. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. President gucokerera mutugo wake wa kurura na kuhungura icigo itiganete cia bururi guthie na nyamiko ya kwiranira iheo maundu maria gwika. Ndeto icio ri icokete ni irambite gutigithia hindi no kurari na migomo ya Gen Z. Gatheti ya People Daily, integrity questions. Gatheti no ni ratariria uhoro wa uthurimi mwe wa ministers aya eru
ngatheti no igitaria ndeto ino ni ndoigaga katika undu gegwikorwo kahuthu gaka ni kaundu karoneka ni gegutungio mihinga miingi ni kuri na andu kiheri matengerete magoti ni kuratuika kwina macira matanyiheire meri andu makiuga andu amwe aria mamuritwo matibatie gukorwo me hau matiagiriire he mundu umwe nake uthiite igoti-ini akoiga ni mugaru wa watho wa gigatiba gutuika ati MPs a mung'ethaniro ni megwikorwo magithurwo ndundu-ini ya ministers aroiga kaundu gaka gatiagiriire no ni kuri ungi nake uthiite igoti-ini kukirira mundu umwe he mundu umwe thuritwo ndundu ya ministers no mundu uyu na gucoka gutuika ni athuritwo ndundu ya ministers ni kuratuika ni ekirirwo mukana ndangithie bururi wa America no amerie ndukana kinye guku maita maingi Americans mekaga guo hindi iria mundu agekonera kuruhanio na maundu ma waganu ta wa uhorania wa besha maundu ta macio kana maundu ma umaramari kana maundu ma gumania maundu ta macio ona gutuika uyu wiritwo ndaganathie America itomisia kugirio na gwikira mukana uthie America ituikaine ni iriko he mundu na kithite igoti-ini agiukirira uparanya gukorwo akigirio ndundu-ini ya ministers uparanya ni akoretwo na macira ma ngukumio ungiagathie igoti-ini gukirira kwamurwo kwa Joho ngatheti no gatariria maundu macio mothe aingi aya ni megwikorwo no muhaka mabe meteithure magithie nambe na kumurikwo ni undu wa gwikorwo mamuritwo gwikorwo me ndundu-ini ya ministers ndeto icio ciothe igataririo ni ngatheti iyo na itanambiriria na kurikiria maria me ngatheti-ini uririkane ni ubati gukorwo ukioya itacukia ria kwa update yo token mitaka gakugura na kwa token ni kabati gukorwo ke updated ni ukwamukira ndumiriri ya gutithia gwika uguo kuma gwa kambuni ya thitima ya Kenya Power gwambiriria na ngatheti ya The Standard. Ngatheti no rega gutiri mundu uronete kaundu karia President William Ruto agika no gutiri mundu urahotaga gurora akamenya ati President William Ruto ni ekota kuhoreria makombe ma gisiasa maya ni maria marathigithitie thirikari yake hindi no kunari na uroro wa migomo kimurutio ino iratongoragio ni mumo wa Gen Z no thutha wa gugithingithio muno President William Ruto ni aracothiririe na araikara acorete aracona na mathabu make na ni aracokire kuona ni kaba gwetha uteithio wa Raila Odinga netha uteithio wa Raila Odinga arakorire mundu wi tayari na Raila Odinga na aruna ake ni makirikitie kuigira thirikari-ini maundu maya mothe mambiriirie Juni 18 hindi iyo niguo kwagiria na mwambururuko munene wa muingi uria wambiriirio ni ithugunda ria wongereri wa magoti meru na andu ni moigaga matikwenda gukorwo makienda kuongererwo murigo wa magoti maya ni magoti mutorongo maria mendekithitio thiini wa ithugunda ria finance bill no na maundu maya ma magoti macokete gutuika ni meherio ni president ndeto ici ni ciathire na mbere na guthuka tondu andu ni macokire kuhana kamathi na mbere na kwaria maruru maria mahingirite ngoro na niho hacokire mirurungano no guthie na mbere na igicoka kwihiriria no riu President William Ruto ni aroneka kaya hotete kuhoreria maundu thutha wa gwikira Raila Odinga na aruna ake thiini wa thirikari Raila we ageka kiundu atwire ekite gaka ni kaundu karatuonia guo kana giuthi giki gia gisiasa Raila rero ni grandmaster uyu ni mundu we kwiyumba weru na kuigira maundu ni tamaya ma gisiasa tiria mbere ni ekite maundu mayo maita maiganona riu haha niho hambiriirie ngwataniro njeru cia gisiasa na ataramu othe ni maretikariria ngwataniro ici njeru ni igacoka guthukania maundu kana hihi gwaka maundu weru tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 he ngwataniro igukorwo ni cia thongoma na he ngwataniro itarariho na ngwataniro ici tugikinya mwaka wa 2027 igagikorwo ni cia yumba na njira nguhi ngatheti ino raiga gukorwo kwina mathabu na ngwataniro njeru cia gisiasa Raila mwe arahemberirie migomo ino ya Gen Z nigetha akorwo akiguna gisiasa haha ni haria Raila aronire kamweke ga kuingira thirikari-ini nake ndanaria marigu kamweke gaka no gukoya arakoire ihenya na riu itua riri ria Raila ria kuingira thirikari ni rirehete ithingithia nene na ngatheti ino raiga ni rirehete ithingithia thiini wa thirikari no muno no gukoretwo na ithingithia cia itua riri ria Raila Odinga kuingira thirikari-ini thiini wa muungano wa mung'ethaniro muungano wa Azimio muno ta muungano-ini wa Azimio iguthanine tondu muungano uyu ni uroneka haha kari ho gucoka gutuika ni waharaganira ngarari ni ikoretwo ciho no riu maundu ni meguthie nabe na kwihiriria giki ni kianjiriria kia muthiro wa muungano wa Azimio no thirikari-ini ngwataniro ici njeru ya ino njeru ya Raila Odinga na President William Ruto gaka ni kaundu karacoka gutuika na gakoneka ni gegwikorwo gagitirika Deputy President Rigathi wa Gachagua na kamutirika na njira itari nini Gachagua nawe watwirite horo wa shareholding thiini wa thirikari no ni kuga riu tondu Raila ni ngirite thiini wa thirikari shares na uge wake irorete gutuika ni igucabicuka riri ni rita ria kana Raila araingira thirikari-ini arageire kacira ka waru kana aria makiugaga murango wa thutha na gaka ni kaundu gatwire karigithitie andu ni karigithagia
nginyagia thu nginyagia arata Raila Odinga na gaka nĩ kaũndũ gekĩriga tondũ Raila hĩndĩ ĩrĩa onekaga kaya hotetwo na agathira hĩndĩ ĩyo nĩguo ahotaga gwĩcokanĩrĩria na agecembia rĩrĩ rĩngĩ mũkamũigua nĩ aingĩrĩte thirikari-inĩ ona rita rĩrĩ kaũndũ gaka noko gekĩkĩte no Raila ateithagio mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ arĩa arũmĩrĩri makoragwo marũmanĩrĩire nake handũ harĩa othe athiĩ andũ makoragwo mamũrũmĩrĩire na makamũnyita ta ngũha aya mathiaga nake kũrĩa athiĩ thirikari-inĩ magathiĩ thirikari-inĩ oima thirikari-inĩ makoima thirikari-inĩ nĩkĩo gĩciaca ngathĩti-inĩ roiga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana Raila Odinga mũthenya wa ũmũthĩ na gũtirĩ nganja ciĩho atĩ tondũ Raila rĩu nĩ aingĩrĩte thirikari-inĩ nĩ ũkũigua andũ ake othe makiuga thirikari ya President William Ruto nĩ njega no angĩhĩtia oime thirikari-inĩ ũngĩigua rĩngĩ nĩ macenjia rwario mambĩrĩrie kũmenereria thirikari ya President William Ruto no nĩ ũndũ wa ciaca ũrĩa ihana na tondũ President William Ruto nĩ ũyũ ũguo atĩ Raila aingĩra thirikari-inĩ andũ ake othe nĩ maingĩra ngathĩti nĩ roiga William Ruto nĩ egũkorwo akĩnyitĩrĩra magoti-inĩ ma Raila Odinga atekũrekia na egũkorwo akĩmũnyitĩrĩra nginyagia tũkinye ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 nĩkĩo haha haroneka wega atĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩonio nganga ĩrĩ mbute wega na ĩgakarangwo mũndũ ũcio ti ũngĩ nĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua Mwangi Kariko ũyũ warĩ meya wa kũrĩ mwena wa Naikuru we nĩ aroiga atĩ ngwatanĩro ya President William Ruto na Raila Odinga ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhingũra ateti a gĩcigo kĩa Mount Kenya maitho na mũno arĩa makoretwo hĩndĩ ciothe makĩina rwĩmbo rwa UDA aramera mokire tondũ makoretwo metoro nĩgetha mone maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ Mwangi Kariko aroiga aya ateti arĩa makoretwo me kĩama kĩa UDA aya nĩo megwĩkorwo mena igũtha rĩrĩa inene mũno Kariko nĩ aroiga na akoiga wega mũgayũkano wa atongoria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya wathiĩ na mbere ndeto cia Mount Kenya nĩ igũkorwo ikĩritũha nginyagia mũno makĩria nĩ aroiga Mount Kenya haha nĩ wega ĩkorwo ĩkĩarahũka na oho nĩ arera Gachagua rĩu nake nĩ wega aracũrie maitho make na arahũke na Kariko nĩ aroiga Gachagua abatiĩ gũkorwo agĩthoma ndũmĩrĩri iria ironeka wega cia gĩsiasa na akoiga ũndũ ũmwe Gachagua abatiĩ gũkorwo agĩka na ũndũ ũyũ akoiga awĩke mĩtũkĩ nĩ kuongerera mayũ make ma kũnina ngarari na mbara iria ikoretwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na gũtigĩrĩra andũ a Mount Kenya mararia gĩkĩmwe Gachagua agĩa na Mount Kenya ĩrĩ yothe thutha wake hĩndĩ ĩyo nĩ akagĩa na hinya na nĩ akahota gũikara thĩ gwĩtia indo cia gĩcigo kĩa Mount Kenya no Mount Kenya yathiĩ na mbere na gwatũkana ũrĩa ihana mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ũguni ĩkona arĩa angĩ magĩthiĩ na mbere na kũgayana indo na hihi na gũkĩgayana itĩ Mount Kenya ĩrĩũkaga ĩhĩtũkĩtwo ũguo tondũ matingĩhota gwĩtia indo ciao hĩndĩ ĩrĩa mena mũgayũkano njatũkano cia gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ igũtua Mount Kenya gĩcigo kĩna ũingĩ wa andũ no ũingĩ wa andũ ũrĩa ũgĩcoka gũtuĩka nĩ ũingĩ wa bũrũri tondũ nĩ ũingĩ ũtangĩmateithia andũ mena ũingĩ no ũingĩ ũcio ũkorwo ndũrĩ hamwe ũingĩ ũcio no ta gũkorwo mũtarĩ naguo thĩna nĩ ũmwe ngathĩti ĩno raiga thĩna ũrĩa ũngĩtũngĩrĩria nĩ mwĩyonde ũrĩa ũkoragwo wĩho na mũkoroko wa ateti na mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩ gũkoretwo na ateti arĩa maroneka merenda o mũndũ kwĩgucĩria na hake atĩ handũ ha mũndũ gwĩciria ũhoro wa andũ ao handũ ha mũndũ gũkorwo agĩciria gĩcigo gĩake gĩothe mũndũ ũyũ areciria o ũrĩa angĩgunĩka hake we mwene ũcio nĩguo gwati ũrĩa ũngĩgũtha gĩcigo kĩa Mount Kenya no nake Julius Kariuki wa kĩama kĩa PNU kũrĩ mwena wa Naikuru nĩ aroiga Raila ndegũteithia President William Ruto no ũhoro wa gũteithia thirikari kana hihi kũrora maũndũ marĩa mũingĩ ũrorotaga matarathiĩ wega thĩinĩ wa thirikari nĩ aroiga mĩrutĩre ya wĩra Raila ndegũteithia President William Ruto no ũguni ũrĩa wĩho wa Raila kũrĩ thirikari ya President William Ruto akoiga nĩ ũguni wa gĩsiasa Kariuki nĩ aroiga atĩ Ruto agĩrĩte Raila nĩ kũmenya atĩ Mount Kenya ĩrĩa yamũhete 47% ya kura ciothe iria ciamũingĩrĩtie wabici Mount Kenya nĩ ĩroneka rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũng'ũrĩka na Mount Kenya nĩ ĩroneka ndĩiganĩire nĩ kuona atĩ ciĩranĩro nyingĩ iria cieranĩirwo hĩndĩ ya ithurano ciarĩ ciĩranĩro itarĩ cia ma marĩ o maheni matheri ũguo Mount Kenya nĩ ĩroneka yahota gũkorwo ĩkĩricũkwo na yahota gũkana korwo atĩ ndĩkahe President William Ruto kura na njĩra ĩrĩa mamũhete nayo mwaka wa 2022 nake President William Ruto eta mũteti mũũgĩ nĩoĩ ũguo nĩoĩ andũ gĩcigo kĩa Mount Kenya no gũkorwo matikamũhe kura ũrĩa mamũhete nĩoĩ no gũkorwo kura ciao nĩ ikanyagana na arĩa aingĩ ona no gũkorwo matigagĩikia kura nake President agakĩmenya ũguo nĩkĩo athiĩte kwĩ Raila Odinga na nĩkĩo tarakoma ona nĩ tũraigua atĩ ndarakoma agĩetha Kalonzo Musyoka President nĩoĩ Mount Kenya yamweherera no ahote kũihũrĩrĩria kĩũndũ gĩake oro rĩngĩ na Raila Odinga tondũ Raila Odinga gũthiĩ mwena wake nĩ kuga kura cia Nyanza cigũthiĩ kĩũndũ gĩake cirĩ ciothe kura cia Western ona cio cigũthiĩ kĩũndũ-inĩ gĩake ona no
no tuge ginya kura cia gicwaini iguthie kiondoine giake gaka ni kaundu President William Ruto areka nigetha utingiaru uria ungigikorwo ho hari kura cia Mount Kenya icoke gutwika ni ikuhuririo na kura kwena kuma miena ingi haha niho bata wa Gachagua uriagira kuringana na Kariuki aroiga ni undu wa kura cia Mount Kenya gutwika ati ona cia tingiara he kungicoka gutwika ni cionekera bata wa Gachagua uricoka kuhana kawa ikurukira haha na Kariuki ni aroiga ati mathabu mothe riu ni macenjetio ni Raila Odinga gukorwo igirite thirikari-ini muno Kariuki ni arera Gachagua tiga gukiroro gutakaga ndugetereire guthinjwo Kariuki na ni arera Gachagua ati ni wega umenye kahiu gago guthinja karari karute o tiga karacokire gucokio thito ni undu wa mirurungano ya Gen Z karamba kuhithwo no tikuga ni keheretio metha-ini wahota gukorwo we wakomerera maundu ni maricoka gukorituhira ngatheti ino ni ratarire maundu maya mothe roiga mundu uri urikorwo na githina kinene gia gisiasa aga gwibangania wega maundu ni maya mothe ati ni Deputy President Rigathi wa Gachagua githie na mbere ni mareme ngatheti ino ya The Standard gatheti ino gatariria thukuru irahingwo kiumia giki kwambiriria muthenya wa rucio muthenya wa gatatu thukuru igukorwo ikihingwo ino ni tamu ya kinya muthia no ni tamu irari na mathina maingi tamu ino ya keri ririkana tamu ino yambiriirie na miyoro ya mai ria yacokire gucerithiria nginya thukuru uria igocokwo na tamu ino no yacoka kurikia na mathina ma mirurungano ino irari ku ya Gen Z ino ni mirurungano kundu kuingi ona iragagagia mathomo ni uraiguaga hihi mathomo matinahota guthie na mbere ona kumwe gwacoka gutwika ati ciana ire thukuru ni ciero cia ruke hindi ra migomo ino rathi yake guthuka muno no muno aciari ingi kuratuka mena kimakoti thukuru irahingwo o hindi iria kwina maundu maya mothe ma migomo ino ya Gen Z gutire kuramenyeka wega kana magithirite na aciari ni maretigira ciana ciao ciahota gukorwo igitonyerera maundu-ini maya ma migomo na cikorane na ugwati rita riri aciari ni marorio makorwo me maitho na marore ciana ciao muno nigetha itige kuri mogwati-ini hindi ra kurari na rutha rwa midterm borithi ni marathire ciana igiri cia thukuru na ciana ingi itakinyetie nginya miaka 15 ciana kihiri ni cianyititwo ni borithi imwe na ni ciakinyitio magoti-ini igicoka gutwika ati ni ciari mirurungano ingi mirurungano-ini na ingi ikirwo ati ciari maundu-ini ma uici uria wekagwo hindi ra kwari na mirurungano no tukiugaga uhoro uyu wa Ruto gukorwo makionio ngero ni borithi ni twaigire uhoro wa muiritu oimite thukuru na muiritu ni acokire kurathwo ni borithi kuria mwena wa Githurai na arathitwo ona atari mirurungano-ini nikio aciari ingi maroiga mena kimako aciari ingi mena wasiwasi na ni maraigua kai thukuru gwe kwegega gukira mucii no ha makina wira munene wa kuruta wa gutigirira ciana ciao ni cieherera mogwati maria mangikorwo meho holiday no ya mweri wa kanana ni yaciumia ithatu kuma mweri igiri mweri wa na turathie nginyagia mweri 25 macoka tamu ya gatatu ni tamu ikoragwo igithie buruguto maracoka gukorwo magika igeranio cia kibururi na tamu ya gatatu igathie nginya Oktoba 25 thutha ucio igeranio nene cikorwo cikiambiriria giuka kurikiria na gatheti ino ya The Standard Raila Odinga riu nekirite maratathi make magwetha giti kia UKR ni kuga riu ekihitaita ino kinyi ririkana maratathi maya no makamekire kiara na makorwo magicokio kuri secretariat ya AU gukinyeria mweri 3 mweri wa kanana hindi yo niguo maratathi mothe mabati gukorwo magicokio na no tuge hindi yo maratathi macokio nirio wega tukamenya aria magaikorwo makihitaitana na Raila gukorwo agietha kana magietha giti giki kia AU kamiti ya Raila ya kumwikira campaign niyo ikoretwo ikiruta wira uyu kamitiro niyo cokanirire maratathi make kuria atariirie kioneki giake na oho ni aragikira maratathi make ma ukinyaneru maratathi make ma qualifications metha-ini wa maratathi maria ekirite kiara maratathi maria maneanitwo na kwa ihinda riri ni kuikaine ati Raila ni akang'ethania na mundu witagwo Mahmoud Yusuf ni foreign minister wa bũrũri wa Djibouti na no tuini agakorwo aking'ethania na Fauzi Adam uria wari foreign minister wa bũrũri wa Somalia Raila arekirwo campaign ni thirikari ya President William Ruto na Musalia Mudavadi ariwe minister wa maundu ma nja ni ehokeirwo campaign ino ni wakoretwo agitongoria maundu ma shuttle diplomacy na CV ya Raila riu ni rekitie gutaurwo na thiomi ithathatu iria ciaragio mabũrũri-inĩ ma Afrika ici ni thiomi hamwe na Kiswahili Githũngũ French Spanish Portuguese o ũndũ ũmwe na Kiarabu na ngĩũka kũrĩkia na ngathĩti ĩno mwandĩkithia wa ciama cia gĩũteti riu ni aregete kwandĩkithia kĩama o gĩothe kĩna rĩtwa Gen Z gũgĩcoka gũtuĩka atĩ kĩama ta gĩkĩ gĩtingĩandĩkithio nĩ ũndũ wa kuoneka gĩtirĩ na inclusivity kana gĩtirakuruhania andũ othe gaka nĩ kaũndũ kĩama gĩa gĩũteti no nginya gĩkorwo kĩhingĩtie nĩ gũkoretwo na mũhanyũko wa kwandĩkithia ciama irĩ na marĩtwa maya ma Gen Z na nĩ kũratuĩka ciama 10 ikoretwo ikĩneanwo marĩtwa macio no marĩtwa macio mothe nĩ maregetwo
hamwe na maretwa maria maregetwo ni Gen Z movement hege makirenda gwitwo Gen Z National Movement kege kiretagwo Gen Z People's Alliance kege kiretagwo Gen Z People's Movement kege kiretagwo Gen Z Democratic Party kege kiretagwo Gen Z Alliance Movement na ciama ingĩ nyingĩ cina maretwa maya ciothe iregetwo kwa hinda rĩrĩ ni ciama ikũmi gũcoka nigetha tuthie na mbere na kumurika maria me ngathĩti-inĩ ĩno ni mitambo ya Kameme FM. Mabingwa huamka kuendeleza kazi, hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa, mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 million kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom au M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you. Kayo kamboy gene Kameme FM Mekola ito ne Kameme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM Kameme FM Kameme keukamwe igi tugithathaura magathĩti. Aya nĩ twacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ no ririkane timu itũ ĩkũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja timu ya Olympics Safaricom nĩ merutĩire gũkorwo makĩrũgamĩrĩra team Kenya mathako-inĩ maya ma Olympics 2024 na ithuĩ tũgũkorwo tũgĩetereire gũkũngũĩra mabingwa aitũ kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja. Githie na mbere na maria me ngathĩti-inĩ ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation. President William Ruto nĩ kũroneka nĩ acokereirie mũtugo wake wa gũcera matũra matiganĩte. No ngathĩti ĩno raiga arakorwo thaa ici gũgĩcera matũra marĩa areciria nĩ gũkũgĩa na wamũkĩri mwega ti kũndũ guothe arathio oro ũguo nĩ maũndũ mecirĩtio wega akamenya kũrĩa kũngĩkorwo na wamũkĩri mwega. Gũkũ nĩ kwamba arambĩrĩria gũthiĩ gwake ihinda gĩkĩ. Gaka nĩ kaũndũ President William Ruto oĩ gwĩka mũno. Gaka nĩ kaũndũ ahũthĩrĩte na njĩra njega mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022 na kaũndũ gaka nĩko gacokete kũmũheithia ngumo mũno. Kaũndũ gaka nĩko gacokete gwĩtwo tangatanga na nĩko President William Ruto ahũthĩrĩte wega gũkorwo akĩingĩra wathani-inĩ tondũ gũtirĩ handũ orona hamwe atahungurĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Thaa ici ũguo thirikari yake hĩndĩ ĩrĩa ĩkoretwo atĩ maũndũ mayo nĩ mathongomanĩte ona ĩgate ngumo icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri wa Kenya. President nĩaroneka kaũndũ gaka nĩ agĩcokereirie na thabarĩ ici ikoragwo irĩ cia gĩũteti no na irĩ cia gĩũteti nĩ ciambaga kũhithanio karĩ thabarĩ cia kĩmaendeleo. No ngĩũria andũ a gĩthirikari makwĩraga nĩ thabarĩ cia maũndũ ma ũthii wa na mbere no mũno ha President arathiĩ icigo iria araheanĩte itĩ cia ũminista. Mbere ya ithurano hĩndĩ ciothe President William Ruto atindĩkwo na maũndũ maritũha athiaga thabarĩ na thabarĩ nyingĩ ciakorwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na mwena wa Rift Valley. No rita rĩrĩ nĩ kũroneka nĩ atambũrũkĩtie thabarĩ ciake gũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Gũkũ gĩcũa-inĩ nĩ aramenya maũndũ nĩ mega tondũ nĩ arĩkĩtie kũhe mũtongoria wa kĩama kĩa ODM ũmwe Hassan Joho nĩ ahetwo gĩtĩ kĩa ũminista o ũndũ ũmwe na gũcokia Salim Mvurya gĩtĩ-inĩ kĩa ũminista. Na agĩthiĩ gĩcũa-inĩ aroimĩte Tharaka Nithi gũkũ nakuo nĩ aracoketie Kithure Kindiki thĩinĩ wa cabinet na akamũcokeria gĩtĩ gĩake kĩa minister wa interior. Gĩcũa-inĩ President nĩ aikaranga tondũ aikarĩte thikũ 4 na Tharaka Nithi President nĩ aratetagĩra itua rĩake rĩa kũingĩria andũ a mũng'ethanĩro thĩinĩ wa gĩthirikari na akoiga araingĩririe andũ othe thĩinĩ wa gĩthirikari atĩ tondũ nĩ arenda andũ othe makorwo na itemi rĩa gũtwarithia na mbere thirikari. Oho gũkũ Tharaka Nithi President nĩ aragathagĩrĩria Kithure Kindiki. Gaka no kaũndũ kangĩ ga gũtũma etĩkĩrwo na akorwo akĩiyũkio na njĩra nene. Nĩ aragathagĩrĩria Kithure Kindiki na akoiga Kithure Kindiki nĩ minister wĩkĩo atĩ tondũ nĩ ahotete kũnina maũndũ mao marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo amũcoketie thĩinĩ wa ndũthi yake ya ministers. Gĩcũa-inĩ nakuo thengia wa Joho President nĩ wamũrĩte Salim Mvurya. Gaka nĩ kaũndũ ndagweta na minister agĩtuĩtwo minister wa mining na no aroiga Aisha Jumwa onake ndegũtigwo na nja atĩ no egũgĩkorwo akĩheo wĩra mũnene na wĩra mũmata wa gĩthirikari. Ndeto ici cia ũrĩa President areka nĩgetha hihi akĩgeria gũcokia ngumo ya thirikari yake. Gaka nĩ kaũndũ karatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno
ya Daily Nation ndu kwina ciuria nene na ne ciuria ciege mubango wa wendia wa kiharo kana tugehi ukomborithia wa kiharo kia ndege kia JKIA gaka ni kaundu keho uria kiharo giki gikunengerano kuri kambuni ya India, kambuni yetagwo Adani Holdings Limited. Kaundu gaka ni gacoketie ciuria o te iria ciarĩho hĩndĩ ĩrĩa Auditor General etagwo uko hĩndĩ ĩyo orĩtie ciuria hĩndĩ ĩrĩa kwona ithugunda tarĩrĩ mwaka wa 2018. Kenya Airports Authority nĩĩtĩkĩrĩte na ĩkoiga nĩyamũkĩrĩte rĩendekithia kana proposal ya Adani Limited rungu rwa mũbango ũrĩa wĩtagwo wa PPP. Neno nĩ proposal ya waki wa terminal ya kerĩ o ũndũ ũmwe na kĩũmbũkĩro kĩerũ kĩa ndege. KAA nĩĩrageria kũhoreria ndeto ici makoiga atĩ mũbango ũyũ na wathiĩ na mbere na wakinyanĩra gũtirĩ mũndũ gũkorwo akĩbutwo wĩra na atĩ gaka nĩ kaũndũ gekũgererio mĩtaratara yothe ya gũtigĩrĩra nĩ gakorwo gagĩtĩkĩrĩkĩte. No na kũu tikuo kwĩna ciũria iria ciĩho nĩ maũndũ maya marekwo na thiri nene mũno. Maya nĩ maũndũ marekagwo na thiri, ona maũndũ maya nĩ kumbũka maroimbũkire na njĩra ĩrĩa ĩterendagwo moimbũke nayo, na maũndũ maya magagĩkwo na thiri ĩno. Gaka nĩko kaũndũ karĩa karatũma Kenya ingĩ magĩe na wasiwasi. Senator wa Kisii wĩtagwo Richard Onyonka kiumia gĩthiru nĩaroigĩte atĩ ndũmĩrĩri nĩ ibatiĩ gũkorwo igĩtemanio nĩgetha kũmenyeke ũrĩa kambuni ĩno ya India ĩraneo kĩharo gĩkĩ kĩa ndege, na ningĩ kũmenyeke ĩraneo nĩkĩ yakinyanĩire ha gũcoke gũtuĩka atĩ nĩwe kũneo. Oho Nyonka nĩaroria KAA ĩtarĩrie kana tayarĩ kĩharo gĩkĩ nĩ kĩneane. Ndũmĩrĩri ingĩ ciroiga kĩharo gĩkĩ nĩ kĩneanĩtwo, KAA maroiga maũndũ maya matirĩ marakinyanĩra. No Nyonka nĩaroiga gũtarĩrio kana kĩharo gĩkĩ tayarĩ nĩ kĩrĩkĩtie kũneanwo, na akoria kana akenda kũmenya mũbango ũyũ wothe nĩ wa ngarama ya mbeca cigana. No na mũno Onyonka nĩaroria kana nĩarenda kwĩrwo ene kambuni ĩno ya India nĩa, tondũ kambuni ĩno no ĩrwo nĩ ya India no ene ona makorotia hĩndĩ na akoria kana nĩ kwarĩ na mũtaratara wa public participation maũndũ maya mothe magĩũka gũtuĩka atĩ nĩ makinyanĩra. Oho nĩaroria kambuni ĩno ya India yacokire gũtuĩka atĩ yacagũrwo atĩa, mũtaratara wa kũmĩcagũrania nĩgetha kũmenyekane atĩ nĩyo yagĩrĩire yacagũrirwo atĩa. Onyonka akoria ciũria ici ciothe ciĩgiĩ kandarathi gatagatĩ ga KAA na kambuni ĩngĩ ĩretwo Menzies ALG. ĩyo nĩ kambuni nayo ya Spain. Ino kambuni ya Spain gũtuĩkaga atĩ nĩyo yohithanagia waya, nĩyo yokaga ta advisor, nĩyo mohithanagia waya cia thũgũrĩ ya kĩharo gĩkĩ kĩa ndege gatagatĩ ga kambuni ĩno ya India na rũhonge rwa KAA. Na kambuni ĩno ya kũhithania waya nayo nĩ kũratuĩka nĩ yarĩhirwo ciringi mirioni 160. Nĩ kũrorio ciũria nĩ kambuni ĩno ya Spain nao nĩa. Maũndũ macio mothe nĩ marorerio ciũria. Akenya mena ciũria nĩ marenda kũmenya maũndũ maya. Ndeto ici nĩ irekagwo na njĩra ĩhana tarĩ ya thiri, nĩkĩo kwĩna ciũria ici ciothe. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Bũrũri wa Kenya nĩ marahũranire mbara nditũ na gengi ya Haiti. Ĩno nĩ mbara yatuthuranĩtwo mũthenya wa Jumamothi ũtukũ. Borithi makĩgeria kũingatithia gengi ĩno kuma taũni ĩtagwo Kaothia. Ĩno nĩ taũni mũhaka-inĩ wa Haiti na bũrũri wĩtagwo Dominican Republic. Borithi ya Kenya mararĩ hamwe na borithi ya Haiti makĩhũrana na gengi ĩno ĩtagwo 400 Mawozo gang. Mĩkora ĩno kũratuĩka nĩyo yatharĩkĩire borithi ya Kenya na Haiti me patrol, na gũkũ marĩ patrol kũratuĩka gengi nĩcio cikoragwo ciĩkĩrĩte roadblock, na nĩ ũndũ wa roadblock ici gũthiĩ bũrũri wa Dominican Republic. Gaka nĩ kaũndũ gakoretwo ge kaũritũ, ndũngĩhota gũthiĩ ũgereire roadblock ici cia mĩkora, koguo ndũngĩhota gũthiĩ mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Haiti na Dominican. Na kũratuĩka nĩ tondũ wa gengi ici makoretwo makĩhũthĩra port gũkorwo makĩingĩria matharaita. Port kũndũ gwĩtagwo Santo Domingo makoretwo makĩmĩhũthĩra hĩndĩ ciothe kũingĩria matharaita. Borithi kũratuĩka marahũranĩra na mĩkora ĩno nginya borithi ĩramomoka, ĩracoka ĩrahĩa nĩ ũndũ wa nduthũki iria ciothe maraikĩtie. Kũngĩ nakuo nĩ kũrarĩ na kĩeha na maithori Isiraeli ĩgĩthika ciana 12. Ici nĩ ciana iria iratuĩka atĩ nĩ iratuthurirwo na roketi ya Hezbollah ĩrĩa ĩrekĩtio gĩcigo gĩtagwo kĩa Golan Heights. No Hezbollah maigua mwĩhĩtwa wa Isiraeli rĩu nĩ mambĩrĩirie kuga atĩ tio maraikĩtie bomu ici, tondũ Isiraeli nĩ ĩrehĩta ĩkoiga nĩ gũkũgĩa na maithori ma thakame. No Isiraeli maroiga kĩrĩro kĩrĩa gĩgũcoka kũiguĩka kũrĩa Lebanoni gĩkũneneha gũkĩra kĩrĩro kĩrĩa o mararĩra nĩ ũndũ wa ciana ciao kũragwo. Ndege cia haro cia Isiraeli nĩ ikoretwo igĩtharĩkĩra mũhuro wa Lebanon, na nĩ kũratuĩka atĩ tharĩko nene makĩria nĩ ĩtanyĩtwo thutha wa mũcemanio wa kĩũgitĩri kũrĩa Isiraeli. Ũyũ nĩ mũcemanio ũrĩa ũrekĩkĩte thutha wa Prime Minister wa Isiraeli wĩtagwo Benjamin Netanyahu kuma acoka kũrĩa kuma Amerika aracokete ihenya nĩ kũigua kwĩna tharĩko ta ĩno. Ciana ici ciakuire hĩndĩ ĩrĩa roketi yagũthire kĩharo, ciana ciathakaga mũbira, roketi ĩno ĩgĩũka ĩkĩgũtha kĩharo kĩa mũbira ciothe igĩkua. Na Amerika nao maroiga roketi ĩno yaikĩtio nĩ Hezbollah. Secretary wa State wa Amerika wĩtagwo Antony Blinken we akoiga atĩ
ni marenda Israeli yenyite ona gutuika no maroiga ni mari na kihoto kia Israeli gukorwo makegitia. Minister wa Foreign Affairs wa Israeli na keroiga ni marorete na magathuthuria na rocket ino yacokire kuraga ciana ciao ithondekeirwo bũrũri wa Iran atitagwo Falak 1 macio na mangĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ nĩ thaa ĩmwe.